Nĩndakũgeithia mũno mũno mũthikĩrĩria wakwa, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Na nĩndĩrakena mũno nĩ tondũ wa kũmenya atĩ nĩũranyona harĩa ũrĩ na Ngai witũ arokũrathima. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Phyllis Njeri wa Muthee na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani. Mwathani witũ Jesũ Kristo ahonokirie ndĩ kairĩtu kanini mũno, hĩndĩ ĩrĩa hihi ndaiguaga atĩ ndĩ kana kanini, no ngĩigua ngoro yakwa nĩ ndamenengereria Mwathani o ndĩ kairĩtu kau kanini. Na kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia ihinda rĩrĩ ndũgamĩte haha nĩ ndũrĩire Ngai. Na gĩtũmi kĩnene mũno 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 gĩa kwenda gũkwarĩria mũthikĩrĩria wakwa, nĩgetha ngwĩre na ngũtarĩrie ũhoro wa wĩhokekeku wa Jehova, na ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ arĩa Ngai etĩire kana arĩa matuĩte matua ma kũrũmĩrĩra Jehova, gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ amaconoraga. Ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Gĩkũni nĩ hakuhĩ mũno na handũ hetagwo Wangigĩ Kĩrangarĩ, hihi nĩ ũkũmenya Kĩrangarĩ mwĩroreri wakwa, na o kũu nokuo ndakũrĩire ndĩ kairĩtu kanini ngĩthomera Kĩrangarĩ primary, na ndĩ kũu thĩinĩ wa ũnyinyi-inĩ wakwa na wana-inĩ wakwa ngĩkorwo na mahinda maritũ mũno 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 makĩria, tondũ o kĩhinda-inĩ kĩu ndĩrĩ mũnyinyi, Mwathani witũ nĩoire mami witũ ũrĩa wahanaga ta my mentor, njiarĩtwo ndĩ wa kerĩ kĩhinga nda, ndĩ wa kerĩ kuma na thĩ, na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani oire my mom, mũtũrĩre wakwa ũgĩtuĩka nĩ mũtũrĩre waihũrwo nĩ ndumanu. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waguo, atĩ mami witũ arĩ mũhonoku, baba witũ we ndarĩ mũhonoku, no rita nĩ acokire akĩhonoka. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ kairĩtu kanini, mami nĩ anyitaga guoko akanjĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩra njĩtagwo Phyllis Njeri, nĩ anyitaga akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega ũke tũhoe nawe, na hĩndĩ yothe hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya-rĩ, nĩ ndirikanagio nĩ Mwathani kana nĩ ndĩraririkana mũno, mami nĩ anjĩraga kana he rwĩmbo ainaga rwĩtagwo Mũrigiti. Nĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mũrigiti nĩ ũndũ wa memory ya my mom, tondũ hĩndĩ ciothe aigaga anjĩraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩega ta rĩtwa rĩa mũhonokia, na akanjigaga moko-inĩ ma Mwathani. Ndiamenyaga atĩ moko-inĩ macio anjigaga na ndiataũkaga anjigaga moko-inĩ macio, tondũ tũtiikaraga nake ihinda inene tũrĩa hihi arĩa angĩ akũrũ kũnjinda mahotire gũikara na mami witũ ihinda inene. No ona kũrĩ ũguo nĩ ndarũmĩrĩire Mwathani wakwa, thutha wa my mom ona kũhurũka, nĩ ndathire na mbere kũrũmĩrĩra Mwathani wakwa, na ngĩĩrirĩria mũno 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 kũmũtungatĩra na gũikara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na Ngai nĩ aheaga mũndũ kĩrĩa erirĩirie, tondũ nĩma hatarĩ nganja nĩ andũrĩtie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Rĩu-rĩ, merirĩria makwa ma gũtũũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai-rĩ, ndeciragia atĩrĩrĩ, tondũ ndakwĩra mwĩroreri wakwa ndarĩ kairĩtu o kanini, atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũrehe gĩkeno kĩnene mũno mũno kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ũrehe gĩkeno kĩnene mũno itũũra, ũrehe gĩkeno kĩnene mũno tondũ mũirĩtu mwega, mũirĩtu mũhonoki, mũirĩtu ũtarĩ na haro, ngwĩciria mũirĩtu ũcio no akorwo e kĩndũ gĩa kwendeka. No ũguo tiguo kwahanire, mũtũrĩre wakwa ũkĩambia kũhana nĩ wambĩrĩria gũtuĩka mũgarũ. Ngĩambĩrĩria kuoneka ndirataũkĩka ona hanini, especially tondũ ndirĩ na mũthuri, ndĩ mũirĩtu ũtarahika, na ndĩ mũirĩtu ũtaronania interest ya kũhika, na rĩu o mũndũ wothe arona meciria ma mũirĩtu ũyũ-rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ areciria o tiga kũhunjia. Rekei ndĩmwĩre mũthikĩrĩria, we ũrathikĩrĩria, atĩ andũ arĩa matungataga Ngai marĩ airĩtu, kana tuge andũ arĩa matungataga Ngai me single, nĩ mathiaga maũndũ-inĩ maritũ mũno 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 makĩria, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmataũka o tiga Ngai wa Isiraeli ũrĩa wonaga maroho mao. Koguo ngiuga ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩna mbara iria ci ciakwa iria iraimana thĩinĩ wakwa, na ndirataũkwo okorwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, na ndirahota gũtaũkwo nĩ andũ othe nginya itũũra, no ngoro yakwa nĩ ĩtuĩte itua rĩa kũrũmĩrĩra Ngai. Nĩ ndathurire kũrũmĩrĩra Mwathani regardless, kana gũtekũmakania ũrĩa andũ mekũnguana, ũrĩa andũ mekwaria, na ũrĩa ndathiaga na mbere kwĩyamũrĩra Ngai-rĩ, Ngai witũ na ũndũ wa tha ciake-rĩ, akĩhe kanitha, kana ngĩanjĩrĩria kanitha o itũũra rĩu rĩa Gĩkũni. Kanitha wĩtagwo Neema Evangelistic Church, nĩ kanitha ũĩkaine, na nĩ ngoretwo ngĩhunjia kanitha ũcio mĩaka 21.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Mwaka wa 1996, nĩngũririkana mwaka wa 1996, nĩguo kire kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na gũkĩgĩa na misunderstanding gatagatĩ-inĩ gakwa na my brothers arĩa twatigĩtwo nao, in fact nginya na my sisters, na gũkĩhana atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ndĩ wiki ũguo ndĩ wika. Na reke ngwĩre mũthikĩrĩria wakwa tondũ nĩ wega mũno mũno kwaria ma, rita rĩakwa rĩa mbere ndĩ kairĩtu gatarĩ kanene mũno mũno na ndiakĩrĩ mũnini 1996, ngĩona ti therũ ona kaba Mwathani angĩoire mami witũ, angĩanjoire ni handũ ha kuoya mami witũ nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ndagereire ihinda rĩu. No hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo Mwathani anjarĩirie rita rĩa mbere na akĩnjarĩria na ciugo akĩnjĩra njeterera, eterera Jesu, tondũ ona wanjeterera Phyllis gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka. Kwarĩ mwaka wa 1996. Na mwaka wa 1998 ngĩanjĩrĩria ciugo icio ndekĩrirwo kana ũritũ ũcio ndekĩrirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ngoro yakwa, ngĩandĩka rwĩmbo rũgĩtuĩka rwĩmbo, na rwĩmbo rũu ngaikaraga ngĩrũinaga ndĩ wika. Ona hĩndĩ ĩrĩa ndaigua nĩ ndĩragera moritũ-inĩ, tondũ moritũ nĩ macokire magĩũka makĩongererekaga, o ũritũ woka ngaigua nĩ ndĩraigua Mwathani nĩ aranjarĩria eterera Jesu, eterera Jesu. Na gĩtagatĩ-inĩ gĩa gweterera Jesu, Jesu nĩ mũthingu mũno na nĩ mwĩhokekeku mũno, o ndĩmwetereire oro ũguo akĩhurũkia baba witũ ũrĩa warĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno. Nĩ ndĩmwĩtaga mũrata wakwa tondũ ti itherũ arĩ mũrata wakwa, na Ngai akĩmũhurũkia. Hĩndĩ ĩrĩa amũhurũkirie, rĩu ngĩona nduma nene mũno mũno, nduma itangĩhota gũtarĩria nĩ nduma ya mũthemba ũrĩkũ, no na kũhana oro ũguo ngĩtua matua atĩ nĩ ngũrũmĩrĩra Jesu na nĩ ngũtũũra kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũtũrĩre ndwathire na mbere kũhũtha ona hanini, nĩ wathire ona mbere o ũkĩritũhaga. Na rĩu wone mũthikĩrĩria wakwa, rĩu ndĩ na kanitha, nĩ nyanjĩrĩirie kanitha kũu itũra rĩu rĩa Gĩkũni, na andũ nĩ maroka tondũ andũ a itũra rĩu nĩ manjiyũkĩtie na nĩ manyendete. Ngai nĩ aheithirie viva mũno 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 makĩria. Airĩtu nĩ marahonoka, nĩ maroka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, magoka nĩgetha ndĩmatungatĩre, na ona athuri na atumia na anake. Gũkĩambĩrĩria rĩu kũhana atĩ ũhoro wakwa wa gũkorwo ndĩ single nĩkĩo kĩboko kĩrĩa kĩrahũthĩka kũhũrwo thĩinĩ wa itũra, ona kũhũrwo thĩinĩ wa mũciĩ, ona kũhũrwo kũrĩ airĩtu arĩa maroka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na airĩtu aitũ makĩambĩrĩria kũhinyĩrĩrĩka mũno na kũhinyĩrĩrio mũno, ũndũ watũmire ngĩe na kĩronda kĩnene mũno, na ngakoragwo hĩndĩ ciothe ngĩrĩrĩra Mwathani Ngai amaririkane. Ũguo ti kuga atĩ tondũ ndĩ single kanitha witũ ndũhikagwo, aca, nyitithanĩtie mũhiki maingĩ mũno, na ti itherũ andũ acio mekuo mahikanĩte na mena ciana na nĩ arathime, no hĩndĩ ciothe Saitani nĩ acaragia handũ harĩa angĩhinyĩrĩria mũndũ wa Ngai. Nĩ ngũririkana Mwathani no anjarĩirie rĩngĩ no ũndũ wa rwĩmbo rũrũ, na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Iburahĩmu rĩ arĩ mũrata wa Mwathani. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na ona arĩ mũrata wa Mwathani, ona arĩ mũthingu, ona mendaine na Mwathani rĩ, mũtumia wake arĩ thata. Nĩ ndarĩirio mũno mũno nĩ Ngai ũhoro ũcio wa Iburahĩmu, atĩ mũtumia wake arĩ thata, no rĩrĩ agĩthiĩ na mbere gweterera Ngai na gwĩtĩkia Mwathani, na Ngai nĩ arathimire Sara. Nĩ ndaiguaga thĩinĩ wakwa atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai witũ no agoka na no agatũma theke ta ũrĩa Sara wa Iburahĩmu athekire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na mũthikĩrĩria wakwa ũgĩthikĩrĩria harĩa ũrĩ, no nyende gũkwĩra atĩ Ngai nĩ athekagia andũ ake ũrĩa athekire Iburahĩmu, ona rĩu Ngai nĩ arathekia andũ ake. Ona kũhana oro ũguo, ona Ngai akĩnjaragĩria na rwĩmbo rũu, ona akĩndungataga na njĩra nyingĩ citiganĩte. Ngwĩre maũndũ no mathire na mbere o makĩritũhaga, o magĩthiaga na mbere makĩritũhaga, nake Ngai agĩthiĩ na mbere agĩtuĩkaga mwĩhokekeku, na agĩtuĩkaga Ngai wa ma, na Ngai ũrĩa ũhingagia ciĩranĩro. Na mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa mbara cingĩhire na mbara ciritũhire mũno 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 makĩria rĩ, nĩ ndanjĩrĩirie gwĩciria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ndigicĩirio nĩ mbara na gũtirĩ mũndũ ũrani understand rĩ, na nĩ nduĩte matua ndigũtiga Ngai rĩ, tondũ rĩu nĩ itua nduĩte na nĩ ndũraga nduĩte rĩ, ngwĩka atĩa? Na mũthenya ũmwe rĩ, ngĩnyita mũrata wakwa wĩtagwo Esther Bio, actually nĩ makĩria mũrata, tondũ hĩndĩ ĩrĩa aciari akwa mahurũkirio nĩ Mwathani, mũtumia ũcio nĩ anjoire ngĩtuĩka ta mwana wake, she is my guardian na gĩthũngũ, na ngĩnyita mũrata ũcio wakwa
ngĩthi ngĩmuonia handũ nĩ tondũ ũrĩa ndarĩ na ruo rũingĩ rwa ngoro na nĩ tondũ ũrĩa ndonaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ndĩragera nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani na gũtirĩ kĩndũ kĩratũma ngere maũndũ-inĩ matiga kũhonoka na tondũ nĩ nduĩte itua rĩa kũhonoka na gũtũrĩra Ngai rĩ ngĩmwĩta ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩwona haha ngĩmuonia handũ fulani ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ingĩgakinya nduĩke Mwathani nĩ akahurũkia rĩ mũtikanathumbũke na gũtikanakorwo atĩ ona he mũndũ no mũkagiĩka handũ haha mwĩrĩ wakwa no ũrehwo tondũ nĩ ndaiguaga atĩ no hurũkio hau gũtarĩ mũndũ ũkũgiĩka ona ũmwe tondũ ũrĩa kwarĩ na pressure kana kwarĩ na kũhinyĩrĩrio njĩra-inĩ ciothe no hĩndĩ ĩrĩa twarũgamĩte na mwarĩ ithe witũ hau ndamuonagia Mwathani akĩnjĩra akĩnjarĩria akĩnjĩra Phyllis ũguo tiguo kũhana we ũgathikwo na gĩtĩo mũno na nĩ ndamwĩrire rĩu rĩrĩa njĩrire ũguo rĩ ngĩeterera Ngai na ngĩtĩkia Ngai na ngĩririkana nĩ ũkũigua hena rwĩmbo rũraiga eterera Jesũ ngĩririkana mũthuri wĩtagwo Caleb wa Jefune atĩ mũthuri ũcio erĩirwo nĩ Ngai Mwathani arĩtie nake ahũthĩrĩte ndungata ya Ngai yetagwo Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro wathigana wa ũtonya na wawona na maitho maku nĩ ndakũhe kĩrĩma gĩtagwo Hebron arĩ na mĩaka 40 rĩrĩa erĩirwo ũhoro ũcio na thutha wa gũikara mĩaka mĩingĩ mĩaka 85 mũthikĩrĩria wakwa wĩciria ũguo mĩaka 85 85 etie pajama netie gacũrũ karĩa kega mũno nĩgetha akome ahurũke kana ote kariũa hĩndĩ ĩrĩa kariũa karathũa no mũthuri ũcio etire itimũ na gĩtĩ iratũ cia gũthiĩ kũrũa mbara tondũ oigire atĩrĩrĩ Ngai ndahenanagia na nĩ Ngai waheire kĩrĩma kĩrĩa na mĩaka 85 akĩgwatĩra maũndũ marĩa Ngai amwĩrire nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa Ngai anjarĩrie ndĩ hau ndonanagia harĩa ngathikwo ngĩgĩa na hinya mũno thĩinĩ wa Mwathani na ngĩmenya Ngai witũ ndahenanagia ibuku rĩa Ndari 23 mwarĩ wa 19 riuga Ngai ndahenanagia ngĩmenya Ngai no agoka na titherũ nĩ agoka na titherũ nĩ agoka na ngĩmwĩtĩkia rĩu rĩ nĩ mũthenya ũmwe nĩ ndainvitirwo conference nĩgetha thiĩ ngatungate na nĩ ndathire ngĩtungatĩra Mwathani na ndĩ kũu conference rĩ nĩ gwakorirwo hena mũhunjia ũroka mbere yakwa na mũhunjia ũrĩa wanjĩtĩte etagwo Bishop Kamau Ikonya nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani ũrĩa wanjĩtĩte rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Phyllis tũkũhete session ya kerĩ na nĩ kũrĩ na mũhunjia ũroka session ya gatatũ na nĩ ngũkũria please wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũhunjia ũcio na nĩ ndathire tondũ nĩ ndatĩĩte mũthuri ũcio mũno na rĩrĩa ndathikĩrĩirie mũhunjia ũcio rĩ nĩ ndarathimirwo mũno makĩria no tũtigana kũgeithania na mũhunjia ũcio ona tũtiamenyanire ona atĩa later ngĩinvitwo rĩngĩ o mũcemanio na mũhunjia ũcio nĩ arahunjia na niĩ ndahunjagia na rĩu to nĩ ndamũmenyete twĩna timu itũ praise team itũ rĩ twaigua nĩwe ũroka nĩ twathire ithuothe nĩgetha tũthiĩ tũkarathimwo na nĩ twathire na tũkĩrathimwo mũno makĩria na tũtigana kũmenyana ona tũtiageithanirie na hĩndĩ ĩyo ndũkariganĩrwo rwĩmbo rwa eterera Jesũ na mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere no ndĩrahunjĩria andũ haro no nyingĩ mũno makĩria o mũthenya cirarahũka mũthenya na no nĩ nũmĩtie ũhoro ũcio mũno na ngagwatĩria rĩu nĩ gwatuĩkire mũhunjia ũcio wanjĩtaga wĩtagwo Bishop Kamau Ikonya ahunjagia kanitha wa Brethren Nduberi nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani na hĩndĩ ĩrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani ngĩrequestwo nĩ niĩ ngũkorwo ngĩhunjia mathiko-inĩ make na rekei ndĩmwĩre atĩ kĩambĩrĩria kana kĩambĩrĩria kĩa maithori makwa gũthira nĩ gwĩtĩkĩra mwariko ũyũ nĩ ngũkwĩra mũthikĩrĩria atĩ rĩrĩa ndetirwo na ngĩigua tũrahunjĩria na Nduberi Stadium na nĩ ndamenya nĩ mũhunjia ũhetwo gĩtĩo na ahunjia othe nĩ mokaga na kwarĩ na andũ aingĩ mũno makĩria nĩ ndaregete mũno gũthiĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio no ngĩũrio mũno nĩ family ya Bishop Kamau Ikonya njĩtĩkĩre hunjie tondũ ũguo nĩguo ngoro ciao ciendaga hamwe na bishops a kanitha wa New Life Covenant na rĩrĩa ndetĩkĩrire nĩ ngũruta wĩra ũyũ nĩgetha ngwĩre atĩ wĩhokekeku wa Ngai na haha nĩ ngwenda kwaria nĩgetha nyũmĩrĩrie mũndũ ũngĩciria atĩrĩrĩ atĩ Ngai no agarũrwo nĩ ũrĩa andũ mahoyanagĩra ũru kana Ngai no agarũrwo
nĩ ũrĩa andũ marenda ndenda gũkwĩra reke ngwĩre ona wewe mwenyewe ndũngĩhota kũgarũra plan ya mwathani ũrĩa Ngai arenda nawe tondũ nĩ ndirikanaga nĩ ndoririe andũ twarĩ kĩndũ about 30 people arĩa mekũigua kana mekũigua wĩra wakwa arĩa mũranjigua mũgũkorwo mũkĩigua wĩra ũyũ wakwa mũgũkorwo mũrĩ ira atĩ nĩ ndametire na ngĩmera atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ njiguĩte mũhunjia ũcio ndĩramũhe ũhoro wake twacemanagia conference rĩ no nyende tũhoe tondũ nĩ niĩ ngahunjia Ndumberi Stadium rĩ mũhunjia ũcio ndakae gũka na nĩkĩ gĩatũmaga njigue ndakae gũka ndahoyaga ndakae gũka nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa ndĩmũhete tondũ nĩ ndonaga niĩ ndingĩhota gũikara thĩ ndingĩhota kũhunjia mũhunjia ũcio aikarĩte thĩ nĩ ndaiguaga ta itangĩhota ona kũngĩthiĩ atĩa na seriously andũ arĩa mũrathikĩrĩria agĩkũni mũkũririkana ũhoro nĩ wa ma tũkĩhoya mũno ũrĩa itoĩ kana ndamũria mũhoe inyuĩ nĩ mwahoire no niĩ nĩ ndahoire mũhunjia ũcio ndakae gũka nĩgetha ahote kũhunjia na nĩ mũthenya wa mathiko nĩ wagĩkinyire hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũcio wa mathiko wakinyire that was 2016 hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũcio wa mathiko wakinyire na tũgĩgĩthiĩ kĩharo kĩu kĩa Ndumberi Stadium twathiĩ kũu Ndumberi Stadium nĩ gwagĩũkirwo mũno na ihinda rĩgĩkuhĩrĩria rĩakwa kũhunjia my sister ũyũ ndamwĩra wĩtagwo Esther Mbio nĩwe twaikaranĩtie nake na ndĩgĩtie ndagĩka 10 njĩtwo rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mahoya marĩa mothe ũrahoire mam ũguo nĩguo anjĩtaga mahoya marĩa mothe ũrahoithirie mam hwaĩ Ngai nĩ arakũiguire wetha nĩ njega andũ nĩ njega nĩ mokĩte nĩ gwega only he ihoya rĩmwe atanakũigua na ndiũĩ ũrĩa mũgwĩkana na mwathani agĩsmile ngĩmũria nĩ atĩa Ngai atananjigua akĩnjĩra atĩrĩrĩ na ndũkehũgũre ndĩrona ũyũ tarĩ mũhunjia ũcio agĩtanja mũhunjia ũcio akiuga arona tarĩ we ũroka rĩrĩa ndaiguire nĩwe nĩ ndamakire mũno tondũ nĩ ndaiguaga biũ ndingĩhota njokere o rĩngĩ nĩ ũndũ wa respect nĩ ndaigua ndingĩhota kũhunjia aikaire thĩ no kũmũria ndamũririe okire tũthiĩ na kũrĩa cioro-inĩ nĩgetha hoe na thĩinĩ wakwa ndaiguaga atĩrĩrĩ nĩ ngũmũhe kĩhunjio kĩu arĩ we ona ũngĩkorwo nĩ niĩ hetwo no haha ndarĩ na thĩna tondũ ndanjũĩ tũtirĩ twacemania onokorwo niĩ nĩ ndĩmuonete we ndarĩ anyona nĩ ngũrigwo atĩrĩrĩ ndiũ ndĩramũhe kĩhunjio gĩkĩ atĩa ningĩ nĩ ndonaga nĩ gũkĩhĩnga andũ arĩa mahete kĩhunjio koguo rĩu ngĩgĩa na haro yarĩ nene mũno makĩria gatagatĩ-inĩ ka haro ĩno rĩ nĩguo ndetirwo mũhunjia ũrĩa warĩ harĩa watongoragia akiuga nĩ ihinda rĩa Reverend Phyllis oke nĩgetha ahunjie na ndiarĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkĩra na ngĩhunjĩria andũ na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo andũ a Ngai makĩrathimwo nĩ mwathani ũmwe wa arĩa marathimirwo arĩ mũhunjia ũcio ndetigagĩra mũno na ndaheaga gĩtĩo mũno na kuma hau akĩni invite kanitha wake nĩgetha thiĩ ngatungate kanitha wake na hĩndĩ ĩrĩa aninvitire nĩ ndagĩthire kanitha wake na tũkĩambĩrĩria kũmenyana reke njoke thutha hanini ngwĩre ũndũ ngĩoka kũrĩkĩrĩria wĩra wa ngoro yakwa ũrĩa mwathani anjĩkĩire kwĩ hĩndĩ ĩmwe twarĩ mahoya ndingĩhota kũririkanaga kwarĩ 2005 kana kwarĩ 2006 no ndĩrona tarĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ Nairobi na kanitha wĩtagwo Faith Evangelistic Ministry twarĩ mapastors twarĩ kĩndũ mapastors ta 300 twarũrũnganĩte na twĩ kũu rĩ thĩinĩ wa mahoya rĩ mũhunjia ũmwe rĩ agĩũka hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia ũrĩa wĩ harĩa mbere aratongoria na rĩrĩa okire agĩthiĩ harĩa mbere akĩ-interrupt mũcemanio wothe na akiuga hena ũndũ wekĩka rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wekĩkĩte rĩ warĩ atĩrĩrĩ kũrĩ mũhunjia wa Kiambu na mũtumia wake nĩ acutĩtwo rũcinĩ rũu tũoragio tũrĩ atungatĩri othe tũtige gũthiĩ na mbere na mahoya nĩgetha tũhoere mũhunjia ũcio tondũ mũhunjia ũcio ndarĩ bũrũri arĩ bũrũri-inĩ arĩ na gũkũ Amerika nĩgetha oka rĩ ahote ũndũ ũcio ahote contain kĩũndũ kĩrĩa aigua na nĩ ndahoire mũno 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 makĩria na kĩrĩa gĩtũma njoke wĩra wakwa na thutha nĩ atĩrĩrĩ mũhunjia ũcio ndiamũĩ hĩndĩ ĩyo ona ndiamuonete no nĩ ndaiguire tha mũno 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 hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire kĩũndũ kĩu gĩekĩka na nĩ ndathire kanitha-inĩ gwitũ ona atanjũĩ ona itoĩ kana nĩ ngamuona na ngĩũria andũ a Ngai tũhoe na twĩhinge tũhoere mũndũ ũcio nĩgetha rĩrĩa egũka aigue ũrĩa gwekĩka rĩ Ngai mwene tha amũhe hinya
na tukioya thikũ tukĩhinga thikũ mũgwanja Ngai amũhorerie na amũririkane na amũhe thayũ. The same mũhunjia ũcio ndahoire itoĩ kana nĩ tũgacemania tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno yatũrire kana yakorwo ho. The same mũhunjia nĩwe mũhunjia ũcio ndoiga ndaheaga gĩtĩo rĩu kũrĩa mathiko-inĩ ndaiguaga atĩ ndikwenda ũhoro wa respect ĩrĩa ndĩramũhe, ndikwenda ngoro nĩ niĩ ndĩrahunjia ikarĩte thĩ. Rĩu rĩ nĩ twathire tũkĩmenyanaga na tũgĩthiĩ tũkĩmenyanaga na tũgĩthiĩ tũgĩtĩanaga mũno, na rĩrĩ rĩngĩ ũrata witũ ũgĩthiĩ na mbere ũgĩkũraga mũno. Mwaka wa 1998 nĩ ngũmwĩrĩte nĩ ndandĩkire rwĩmbo rũu ciugo ciekĩrirwo ngoro-inĩ yakwa 1996, na kwĩ mwaka wa 2019 kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2019 nĩ ndanjĩrĩirie kũigua ngoro-inĩ yakwa nĩ ngwenda kũina rwĩmbo rũu. Hĩndĩ ĩyo yothe ndĩrenda kũina rwĩmbo rũu tũthiaga tũkacemania na ahunjia arĩa angĩ conferences kwa mũhunjia ũyũ, tũgathiĩ tũkagĩa na ngwatanĩro na tũrĩ arata ithuothe na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. No ngĩigua Ngai anjarĩria hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Phyllis, rwĩmbo rũrĩa ndagwĩkĩrire ngoro-inĩ yaku rũtiarĩ rwĩmbo, rwarĩ ũira, rĩu nĩ ngwenda ũrũine. Na very quickly ngĩigua ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, na nĩ ndathire na ngĩina rwĩmbo rũu ngĩrũrecord na rũkĩingĩra albamu-inĩ 2019, na immediately rwarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa album nĩ rwambĩrĩirie kũiguo nĩ andũ matiganĩte, na ũmwe wa arĩa maiguire rwĩmbo rũu nĩ mũhunjia ũcio, na rũtaninĩte ona mweri ũmwe. Ũrata witũ ũgĩtuĩka to ũrata no nĩ wũira ũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo anjĩraga. Nĩguo mũthuri ũcio okire mũtũrĩre-inĩ wakwa na akĩnjĩra ũrĩa Ngai arĩtie nake, na ti-itherũ ngĩigua ũcio nĩ Mwathani. Na mwaka wa 2019 September mweri 20 nĩguo twahikanirie, na Ngai akĩhe mũthuri na akĩhe mũciĩ mwega mũno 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 makĩria. Maũndũ marĩa nderirĩirie na nderiragĩria, Ngai nĩ aheire maũndũ makĩrũkĩte maũndũ marĩa nderiragĩria. Mahoya makwa Ngai nĩ acokirie ona gũkĩrũka ũrĩa Mwathani witũ ndamũhoete. Reke ngwĩre mũthikĩrĩria wakwa, tondũ wa wĩhokekeku wa Jehova, maũndũ marĩa kũrĩa Ngai anjigire, wendo ũrĩa ndatũrĩte na gũkũ ndĩ kairĩtu kanini karĩa gatigirwo nĩ mami witũ gatarĩ na nyina thĩndũre nyũmba ya Ngai, Ngai akĩhe mũhunjia ũhoro wa ma, mũhunjia wĩtigĩrĩte Ngai. Gũkĩrũka maũndũ marĩa mothe monagwo na maitho ma andũ marĩa Ngai witũ arathimanaga namo na nĩ mwahete, nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Ngai kũhe mũthuri wĩtigĩrĩte Jehova, mũrata wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ũcio nĩ ũira wakwa, na no nyende kũũmĩrĩria mũndũ ũrarĩra handũ, no nyende kũũmĩrĩria mũndũ ũrahũrwo mbara, mũtumia mũirĩtu ũrahũrwo mbara, atĩ tondũ ndũrĩ na mũthuri, atĩ tondũ nĩ wagĩrĩire mwana mũciĩ. Niĩ ndiarĩ na mwana, no atĩ tondũ nĩ wagĩrĩire mwana mũciĩ, kana tondũ mũthuri waku nĩ akuire ũgĩtigwo. Nĩ njũĩ maruo macio na nĩ maruo maritũ mũno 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 makĩria. Nĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩ ũrĩa Ngai arĩtie no agakinyanĩria. Kĩrĩro gĩkoragwo kĩrĩ gĩa ũtukũ tu, no rũcinĩ rwakĩa ũkaiguĩka na ngemi. Ũmũthĩ Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, na ũmũthĩ nĩ ndĩratarwo gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa mendetwo nĩ Mwathani na arĩa matĩĩtwo nĩ Mwathani. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega, na wĩra ũcio ũrotuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩu Phyllis, tũigua rũgano rwaku, nĩ rũgano rwega, rwĩna cama, rũgano mũndũ angĩenda gũikara akĩiguaga. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ wagĩtwĩra nĩ okire mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ mũraikaranĩrie, etagwo atĩa? Oh, thank you mũno mũno mũno. Mũthuri wakwa etagwo Bishop Thomas Muthee wa gũkũ Kiambu, Word of Faith Church. Nĩ oĩkaine. The famous Bishop Muthee. Nĩ ũcio nĩ mũthuri wakwa. How do you feel? I feel so good, you know, tondũ
nĩ mũthuri mwĩtigĩri Jehova mũno mũno na rĩu desire ndarĩ nayo mũno mũno kuma ndĩkairĩtu kanini ya gũtungatĩra Ngai ya gũkorwo moko-inĩ ma mũndũ ũtangĩndwara ũguo rĩu in fact Ngai aneanire kwĩ mũndũ ũni encourageaga hĩndĩ ciothe nĩwe ũfacilitaga mo ũrĩa kĩheo kĩrĩa gĩthĩinĩ wakwa no tũgatwara gĩthĩinĩ wakwa kuma njiguaga wega mũno. Wow. Ũngĩra atĩ andũ arĩa hihi manakorwo makĩgerera moritũ hihi makũmena thĩinĩ wa society na especially ahunjia atumia nĩ mageragĩra maingĩ na ona nginya atarani atumia arĩa matarĩ na athuri mostly ona hihi manokĩrĩrwo kwĩrwo ũratwĩra atĩ andũ na mũthuri ndũrĩ wakorwo nake ũkũmera atĩ na rĩngĩ manonio kĩroto-inĩ na hihi andũ makama misquote. Oh, thank you mũno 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 makĩria tondũ ĩyo nĩ mbarĩ ĩmwe yarĩa ndagerera mĩaka mĩingĩ mũno. Ũrĩa ingĩkwĩra nĩ ũũ, please ũmĩrĩrie na number 2 ngũgũthaitha atĩ ona ũngĩrumwo ona ũngĩũkĩrĩrwo ona ũngĩrwo atĩ ndũkanarume tondũ rĩmwe nĩ tũhiũhaga kũrakara mũndũ akoiga maũndũ maingĩ wakĩmakasi-rĩ warathimwo-rĩ nĩ amagoka mone Ngai nĩ ekaga koguo ũkirĩrĩrie na umĩrĩrie mũno mũno makĩria. I know it is very hurting, it is very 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 painful tondũ ndĩrarĩ hau na nĩ njũĩ ruo rũrĩa ũraigua no please wĩtĩkĩre atĩ ũmĩrĩrie tu na kũu thĩinĩ no coke ũmenye ũũ nĩ Ngai wagwĩtire na ũrĩa wagwĩtire nĩ mwĩhokekeku na nĩ ũrĩ kũrũagĩra na ndũgatinde ũkĩrũĩrĩra ndũgatinde ũkĩarĩrĩria ũkĩraga andũ angĩ aca Ngai nĩwe wĩ single na Ngai nĩwe wĩ ũguo ũrĩ na nĩwe wakũheire kĩheo kĩu. Kũrĩ rĩtu makĩririe mĩaka 30 maroria haya rĩu tũ 30 nĩ kĩrire-rĩ kũrĩ ona mwĩhoko kweli Farothi nĩ kũrĩ na mwĩhoko mũnene mũno mũno makĩria nda celebrate my 50th birthday ndĩ gĩkũni Neema. What? 50th birthday ndĩ single and I'm not ashamed kuga ũguo Ngai ndakĩmaka ũgore wĩna datĩrĩ wa mũgũthĩte na twendi igũrũ ndaonokĩte tene na ndĩna 50 nda celebrate na ndarĩ na gĩkeno mũno mũthenya ũmũthĩ Farothi ũngĩthiĩ kanitha wa Neema no makwĩre gĩkeno kĩrĩa ndarĩ nakĩo my 50th birthday tondũ ndaiguaga Ngai nĩ atigĩte. But you look young. Wow. Rĩu kanitha ũcio waũtigĩire ũcio wa Neema? Ndaũtigĩire mũhunjia wĩtagwo Pastor Samuel Njenga mũthuri mwega mũno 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 wendete Ngai na mũndũ very very aggressive no raruta wĩra mũnene mũno makĩria. In fact kanitha nĩ ũthiĩte wega mũno makĩria mũno mũno kuma ndamũtigĩra. Wow. Rwĩmbo rũu wainire nĩ rũrĩkũ tokorwo na ithuĩ nĩruo amwe tũgũkĩrũina tokorwo wahota gũtwĩkĩra maũndũ kĩũndũ ta kĩu kũrĩ ũrĩa wetereire ihinda iraya tatũheke fungo kĩmwe hihi rwĩmbo rũu rũinagwo eterera Jesũ eterera Jesũ ngoro yaku ĩtegũthangania eterera Jesũ na ndũkanathanganie. Wow. Kiugo kĩa mũico ũkwenda kwĩra hihi mũndũ wanatungata mũcirika waku mũcirika wa gũkũ rĩu ũrĩ wa andũ faith rĩu nĩ kũu nĩkuo wĩ mamu wao nĩ njũĩ kũrĩ andũ hihi matoĩ rũgano rwaku nĩ kũmaka mekũmaka ũkũmera atĩa? Mũcirika wakwa ngwenda nyambe njokie ngatho mũno mũno nĩ kũrĩ andũ a kanitha wa Neema arĩa ndatungatire nao mĩaka 21 ndatungatire na andũ a kanitha wa Neema manyendete mũno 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 na angĩ manatigwo nĩ andũ ao angĩ makahũrwo makerwo marũmagĩrĩra mũndũ tahikaga no magastick kũrĩ wendo ũrĩa manyendete naguo na magastick kwĩ Ngai wakwa njuge Ngai aromũrathima Ngai aromũmĩrĩria mũno na aromũhe kĩrĩa gĩothe mwĩrirĩire gũkũ mũhuro wa riũa Ngai aromwĩka wega na mũmenye nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũririkanaga o mũthenya oro mũthenya no na inyuĩ Ngai nĩ aroka kũmũririkana airĩtu arĩa mwĩ kũu mũtarĩ mwahika akina Rachel, Jackie, Stacy nyothe mũmenye Ngai nĩ aroka Kagendo Magi mũmenye Mwathani aroka na ndiriganagĩrwo nĩ kũmũhoera na nĩ ndĩmwendete na kwa kanitha ĩno ndokire mũkĩnyamũkĩra word of faith kũrĩa guothe yarũma gũkũ Kiambu kanitha wa faith wa word of faith nĩ mũnene Kakamega Transmara Meru kũrĩa guothe thiaga na Ngai ũkĩka mũno mũno makĩria menyai nĩ ndĩmwendete mũno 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 makĩria na ndĩrĩndi kamũtungatĩra na ngoro yakwa yothe na muoyo wakwa wothe. Wow. Amen. Thank you so much.
Riu Phyllis ndakĩigua uga mĩaka 50 mĩaka ĩno 50 nĩ woragio na worio wameraga atia ĩtondũ ndũngĩikara mĩaka 50 ũtekũrio in fact nĩ njũĩ wambirie kũrio na mĩaka 20 mĩaka 30 wamenyire atĩa nĩyo Ngai akũigĩire nĩgetha ũcoke ũgĩe mũndũ. Thank you mũno Baruthi nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu tondũ ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ingĩrũgama njuge atĩ ndioragio na ndiendagwo nĩ gũkorwo ngĩhenania na nĩ wega kwaria ma. Ndanacemania na andũ maranyenda na andũ maroneka biũ nĩ maranyenda. No ũndũ ũmwe wa mbere thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa na no ndare airĩtu arĩa metereire Ngai nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wendo wa Ngai kũhikio nĩ mũndũ ũyũ. Ngai eho thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Na number 2 ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩire. Otoguo iga rĩ ndĩna mĩaka 20 rĩ arĩ 20s rĩ nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na interest nani. But then I was very young na nĩ ndaiguaga biũ nĩ ndĩenda gũtungatĩra Ngai na kũndũ ũguo nĩ ndaiguaga biũ ona ndirĩ mũharĩrĩku ona hanini. Ndirĩ nda regret kana ndirĩ nderira mũthenya ũmwe atĩ tondũ nĩ ndareganire na ũhoro wa mwanake ũcio. Thutha ũcio nĩ gũkĩrĩ angĩ manoka being a preacher o kana mũndũ public figure mũndũ ũrarũgama mbere ya andũ rĩ nĩ ũkuonwo nĩ andũ ingĩ mũno matiganĩte. Kũrĩ me gũkorwo marenda tu makorwo nawe kwa ihinda macoke magũtige. Ũcio ti ũndũ warĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ ndingĩtĩkĩra ũguo. Kũrĩ na angĩ mena interest na angĩ mena mĩciĩ yene. Niĩ ndingĩthũkĩria mũtumia wa mũndũ mũciĩ. Koguo rĩu nĩ itua ndatuĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa ndingĩthũkĩria mũthuri wa mũtumia mũciĩ tondũ ũguo tiguo kwagĩrĩire ona hanini. No rĩrĩ gĩtagatĩ-inĩ o gĩkĩ kĩa mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wokĩte na arĩ very serious na ndikwenda kũmũhenia nĩ ndeciririe nĩ Ngai tondũ arĩ na maũndũ marĩa mothe ngoro yakwa yerirĩirie. Nĩonekaga nĩ mwĩtigĩri Ngai ngĩmuona na nĩonekaga nĩ mũndũ wendete kanitha na nĩ arĩ very ready kũndĩ support wĩra-inĩ wa Ngai tondũ nderirĩirie. No rĩu mũndũ nĩ arĩ na demands imwe ciarĩ very high na demands iria ingĩetĩkĩrire kũ reach demands ciake rĩ nĩ kuga ũhonokio wakwa no nginya ũngĩathũkire na nĩ ũndũ ũcio ngĩdecide ndikũhikĩra mũndũ ũcio. Rĩu wona ademand maũndũ marĩa ademandaga rĩ ndarega rĩ nĩ acokire akĩnjĩra atĩrĩ maita matatũ kana maita mana Ngai nĩ aramwarĩirie aramwĩria atĩrĩrĩ ũreka atĩa na nĩ atĩ ũgũroria mũtumia wa bishop. Akĩanjĩrĩria kũhũra bara kana akĩanjĩrĩria kũgiĩka ngoro-inĩ yake atĩ tondũ nĩ ndĩramũhenia tondũ ndĩna bishop njũrĩtie na bishop ũcio nĩwe ndĩrenda ndiramwenda of which hatiarĩ bishop. No nyende kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ aragĩria andũ na nĩ aragia na njĩra nyingĩ korwo no mũririkane story ĩrĩa ya Sara thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Mũthamaki nĩ arĩirio akĩrwo nĩ Ngai mũcio nĩ mũtumia wene na ndokae kũmũhutia. Koguo no werwo ndĩ mũtumia wa bishop tondũ Ngai nĩ onaga na Ngai nĩ aragĩria ona ndigiri nĩ yarĩirio ĩkĩarĩria mũndũ wetagwo Baramu no werwo nĩ ndĩ wene tondũ nĩ ma finally ndakĩhikirio nĩ bishop. No hĩndĩ ĩyo yothe nderagwo ũguo ona tũtiaire na bishop ona tũtirĩ handũ twacemanĩtie nake. Koguo kwenda kwĩra mũirĩtu na mũirĩtu wetereire Ngai ka mũtumia wetereire Ngai please eterera tu mwathani na ndũkae kũhika nĩ ũndũ wa pressure. Niĩ nĩ ingĩahikire nĩ ũndũ wa pressure nĩ ũndũ nĩ heirwo pressure all over. No ngĩra mwathani ngũhikĩra andũ acio ka ngũhika nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wakwa ngĩdecide nĩ ngũrũgama. Ũndũ ũrĩa nĩ wa kũmakania ndaiga celebrate my 50th birthday itarĩ gũkũ koguo ndĩna over 50 thaa ici ndĩramwarĩria na nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ ndirĩ nderira mũthenya ũmwe atĩ kana ngĩona atĩ mĩaka nĩ thire mũno nĩ njimenyaga in the fullness of time Ngai no agoka na truly in the fullness of time nĩ arokire na ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio wakwa. Hihi he family kana he kanitha ũngĩenda ũthiĩ ũkamarĩrie kĩũndũ gĩkĩ gĩa corona gĩathira no mind you hihi ũngĩheana namba yaku nĩgetha mangĩenda gũgwetha rĩta after corona kanitha ciacokereria nĩgetha ũthiĩ ũkamarĩrie tondũ nĩ andũ aingĩ marabatara inspiration nĩ andũ aingĩ mũno marabatara kũũmĩrĩrio angĩ as we speak manacererwo hihi nĩ gakoma fulani gakamera neane twetha sponsor akorwo nĩ magire kũrĩa hihi he namba ũngĩhota kũmaneana. Oi ndĩna namba yakwa nĩ 0722289249 ũngĩhũrĩra Reverend Phyllis wa Muthee nĩ nguoya nĩ henya mũno na nĩ ngũka na nĩ ngũkena mũno makĩria tondũ nĩ njũĩ nama
mundu no ature e muthingu kuma e kairitu na rugame gutari na sponsor na gutari maundu macio nginya akaheo muthuri wake ni Ngai. Wow. Thank you so much. Amen.